Miaka ya hau gabere gicigo gia Kinago Plateau kiari weru wa nyeki na nikuo kwari muci wa namba nene ya nyoni mithemba ngurani. No nyingi cia nyoni ici ikoretwo igikundera kuumana na wanangi wa maria maturigicirie. Gicigo giki kiri hugururi-ini cia mutamburuko wa irima cia Badia na ni kimwe gia gicigo kiria gikinyanĩire kiro cia kimabũrũri ta icigo iria ciagĩrĩirwo nĩ gũthaitirwo na njĩra ya mwanya amu nĩ wĩikaro wa namba nene ya nyoni. Gicigo gĩkĩ kĩna wĩigana wa eka 77,000 na no kĩo mũciĩ wa nyoni iria irĩ ugwati-ini wa kuhuka kaimana. Hena nyoni igĩrĩ cionekaga o Kinangofu na itionekaga kũndũ kũngĩ thĩinĩ wa thĩ. Ya mbere nĩ Sharp's long crow kana gathonjo ka werũ-inĩ kana karĩithi. Kũnyiha kwa nyoni ici umanĩte na ũhandi wa mĩtĩ ĩtakinyanĩire ikĩro ũndũ ũmwe na wanangi wa wĩikaro wacio. No na gũkĩrĩ ũguo gĩkundi kĩmwe gĩa gũthaitĩra marĩa maturigicĩirie na kĩrĩa kĩoĩkaine ta Friends of Kinago Plateau nĩ gĩkoretwo gĩkĩgeria gũthara nyoni ici kwĩra tabarĩra iria ingĩteithĩrĩria gũthaitĩra marĩa maturigicĩirie kũguna mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ oro ũndũ ũmwe na kũgucĩrĩria agendi. Mĩtĩ ĩyo mahanda nĩ yanyuire maĩ maingĩ mũno ma Kinangofu. Kinangofu ĩkĩũma mũno igĩtiga nginya mbura iria ciarĩ kuo tene nĩ cianyihire gũkũ, tũrũĩ tũingĩ nĩ tuomire. Kũringana na gĩkundi gĩkĩ, wĩra wao wa gũthaitĩra marĩa maturigicĩirie na ũrĩa mambĩrĩirie mwaka wa 1997 nĩ ũrehete umithio kumana na agendi arĩa makoretwo magĩcera kuma gũkũ bũrũri-inĩ oro ũndũ ũmwe na kuma nja wa bũrũri. No na gũkĩrĩ ũguo, thabarĩ yao nĩ ĩkoretwo na mĩhĩnga ĩtiganĩte. Every January nĩ tũhotaga gũkorwo na ageni ta 30 na mokaga through University of Nairobi Department ya Geography na Environment. Ũndũ ũcio wa mathĩna mabarabara nĩ ũmwe ũgiragia kinya agendi mahote gũtũkinyĩra. Tondũ ngĩkĩrora rĩ twĩ hakuhĩ na hotspot ya Naivasha kũrĩa kũrĩ ũgendi mũnene mũno thiaga na mbere. Wachira Kariuki nĩ ũmwe wa mwambĩrĩria wa gĩkundi gĩkĩ rĩtana rĩa gũthaitĩra marĩa maturigicĩirie rĩgĩtũnga rĩothe maceraga gwake mũciĩ ũrĩa yetanĩte na nyoni yoĩkaine ta plovers kana kigeri-ini na nĩ atarĩirie muoroto wa mũciĩ ũyũ ũrĩa riri waguo wacenjirie mwaka wa 2012. Gwĩtagwo plovers eco camp and homestay na nĩ mũtaratara mwerũ ũrĩa woetwo nĩ thirikari ya Kenya wa kũrehe ũtari mĩciĩ-inĩ nĩ wa mwanya mũno tondũ nĩ ũrĩa ũngĩũka gwakwa wĩikare ũrugĩrwo nĩ mũtumia wakwa na rũciũ ũke ũruge ũthiĩ ũkame akorwo nĩ mbũri kana ng'ombe na ũrĩhe. Ũguo nĩ ũtari wĩna cama mũno ũcoke ona akorwo nĩ ruga tũbadilishane irio tũbadilishane gĩculture na nĩyo ĩrehaga cultural exchange na tourism yo gĩkorwo ũguo. Kũrĩ we wendo wa gũthaitĩra marĩa maturigicĩirie umanĩte na ithe mũciari na ndangĩrira gũkorwo ahũthĩrĩte mĩaka 21 akĩũruta. Mũciĩ ũyũ wake nĩ kĩonereria kĩnene kĩa marĩa hotete gũkinyanĩria na marĩa aratanya gũkinyanĩria. Irio handũ he kĩara mũrũngarũ na ona taũni ya Nairobi. Oho nĩ atarĩirie ũrĩa wĩra ũyũ ũgarũrĩte mũtũrĩre wake na bamĩrĩ yake. Ageni ningĩ nĩ mũkaga nginya cukuru cia thĩ cia nja ta kuma Germany kuma Canada Magill University kuma Canada nĩ atĩ nĩ hotete kũhe wĩra atumia aingĩ mũno kũgera kwĩ mũtumia wakwa arĩa mokaga kũrugĩra ciana ciakinya nginya 100 rĩa kĩndũ. Ũguo rĩ ciana irĩ gathoma atumia acio makarĩhwo mũthenya ũcio. Ũguo nĩ ndĩrakenera behavior change njĩkĩte itũra rĩrĩkũ. Ũguo kũringana nake uthaka wa marĩa maturigicĩirie nĩ utonga mũnene utonga ũrĩa ũngĩhũthĩka na njĩra njega no ũkorwo na ũguni mũnene kũrĩ mũingĩ oro ũndũ ũmwe na bũrũri na ũguni waguo ũteithie njiarwa iria irĩ kuo mahinda maya na iria igoka. Kũrĩ Wachira wa Kariuki gũthaitĩra marĩa maturigicĩirie nĩ rĩtana rĩrĩa gũkinyĩria rĩu augĩte nĩ rĩhandĩte gĩkeno kũrĩ mũtũrĩre wake kuona wĩra ũcio nĩguo mũheaga ũboco wake wa o mũthenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV niĩ njĩtagwo Kariuki wa Wachira.